Marĩa me kĩbandĩ njĩtagwo John Mũcoki wa Maingĩ, na rĩa na rĩa ũcambĩki ndigĩtagwo Ngenya wa Ngenya Furniture kuma gũkũ Mũkũyũ Mũrang'a. Ĩĩ nĩ rĩhete rĩtwa mũno gũkũ. Ĩĩ nĩ nginya mũndũ wothe akĩhĩtũka no arenda kũmenya Ngenya ũyũ na Ngenya wa Ngenya Furniture nũ. Either mũndũ arauma nginya taũni o taũni oke amenye Ngenya ũyũ nake nũ. Moka magakora nĩ kamũndũ kanini mũno. Mareciria mũndũ mũtungu wĩna nginya nda. Cambĩka rĩngiuga ndambĩrĩirie rĩ, ndaigua andũ meĩtaga Gatetu andũ atu wa Mũgoiri, he ũngĩ ndaigua wa Kamune Ngamba, he ũngĩ Peter Gĩthĩna wa Country Bus, acio ndaigua makĩgeithania mũno, rĩu ngoria ingĩambĩrĩria ha? Harĩa ingĩambĩrĩria nĩgetha nduĩke celeb o tao? Ngĩambĩrĩria ũguo, rita rĩa mbere ngĩikia ka message ũguo ngĩigua gathomwo, ah ngĩona ndingĩtigithĩria kwanja, rĩu ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra mĩaki mũno, ngĩcoka ningĩ ngĩhũra thimũ ũtukũ ĩkĩingĩra. Rĩu rĩrĩa ndamenyire ndĩna ngumo hĩndĩ ĩrĩa ndambirie kũhũrwo nĩ andũ Aya nĩ macambĩki marĩa marĩ kwa andũ metaga Samuel Kĩgamba, kwa Njogu wa Trench Coat, andũ a Tata wa Gĩkũni, acio nĩ ndamaiguaga mũno mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mambirie kũhũra makĩnjĩra, "Ah, nyitĩrĩra Mũrang'a, Mũrang'a noguo tũtaiguaga cambĩki kũu." Ngĩmera, "Ah, kũu ndĩna ngumo." Ngĩmenya nĩ ũguo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Rĩu niĩ harĩa korwo no ũrore harĩa harĩa ngũikarĩire macini-inĩ rĩ, ndindaga macini-inĩ ngĩtuma, koguo koguo redio ĩkoragwo ĩ on. Nayo thimũ ngoragwo ndĩmĩigĩte online, nginya data citũraga on hĩndĩ ciothe. Koguo ngĩigua ka message gakĩingĩra ũguo ngamenya he mũndũ waingĩra. Ngambanĩria na arahũka rũcinĩ, tũkambĩrĩria na Gatonya wa Mbũgũ mena Kĩengei, tũgathiĩ ũguo canjamũka. Kwanja Eke mũthenya nake ti kĩhenjo ambĩrĩrie mehemehe iria ciake. Ona wĩra nĩ ũgũkĩruta kana no nginya waikara wĩ online kuma hau. Nginya nginya ndĩ toro njikaraga na earphone matũ. Koguo gũtirĩ kabindi nyendaga kahĩtũke. Rĩu ũrona kwĩ hĩndĩ ningĩ ũkĩhĩtagwo nĩ gatoro ũguo ngĩrĩkĩrĩria ti rũcinĩ Rachel wagĩthire. Ah, rĩu ũcambĩki ũrĩa ũiguaga wananjĩkĩra rĩ. Nĩwona rĩu niĩ ndetire Ngenya wa Ngenya furniture. Nĩwona hena furniture. Andũ moragia ĩtaga furniture nĩkĩ? Ngamera niĩ kĩrĩa gwaka njakaga. Angĩ ona mahũragĩra nginya ma Nairobi makanjũria, "Ai wakagĩra mũkũyũ?" Koguo rĩu ngĩgĩa ngumo nginya ya furniture. Koguo andũ nĩ mokaga mũno mũno mũno. Mũndũ aroka akoria kĩndũ akauga, "Ah, ngwendaga kwamba kũmenya Ngenya ũcio wĩtaga Ngenya wa Ngenya furniture nũ." Koguo rĩu mũndũ okaga akagũra ũguo. Ũcambĩki ona ndingĩũtiga niĩ. Ndige thiĩ kũ kũngĩ. Arabu rĩu nyamũ ĩno ndĩthiũra mĩtambo. Rĩu ĩyo ũngĩthiũra mĩtambo ũmĩhutie kameme nĩ twahĩngĩcana. Gũka ningĩ nĩ TV, Kameme TV. Sunday nĩyo thikagĩrĩria mũno tondũ nĩwona rĩu nĩyo wĩ free mũno na gũtirĩ kũndũ ũragĩthiĩ. Wambĩrĩria na ĩni wĩ harĩa ũguo atĩ ũrore screen harĩa ũcoke ningĩ wone atĩ nĩngũtũmĩte ningĩ message ta rĩu atĩ rĩu wĩ harĩa ũguo atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya kĩrĩa atĩ ũrerorera harĩa atĩ rĩu nĩ hash kũmatha Ngai nĩwona rĩu harĩa no nginya ũrĩona Ngenya wa Ngenya furniture ũrũkĩte ũkaigua haiya ũkaigua ningĩ ningĩ ndahũrĩrwo thimũ ngaruta gathimũ ũguo ngamoria hĩ ũcio haiya ĩ ndona ta ndakuona TV-inĩ Nĩwe wĩ harĩa wandĩkĩtwo wĩ ga screen-inĩ ngamera gatarĩ niĩ Ngenya wa Ngenya Furniture ũrakĩona ũguo. We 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 mũndũ ndĩ nake nyũmba we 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 ndingĩenda maũndũ mau ningĩ tũtigagĩthũkie maũndũ. Eh ndĩna kĩmwana gĩtagwo Maxwell na ndĩna kĩmwana kĩngĩ gĩtagwo Francis Maingĩ. Angĩkorwo mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũreyũragia Ngenyo wa Ngenyo Furnitures nĩ ũrĩkũ, rĩu ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmũmenya na ũrĩa ngumo yake ĩkoretwo ĩgĩtamba mũno makĩria gũkũ mwena wa Mũrang'a. Na ũrĩa wambĩrĩirie wĩra eta mũndũ wa moko no rĩu nĩahotete gũkorwo akĩandĩka makĩria ma mbeũ njĩthĩ atano handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Makuyu kaunti ya Murang'a ĩtagwo Njenga wa Wambui. Na nĩ ndagĩthondeka kaigũ ka ngũkũ.